Akĩrĩ igongona-inĩ rĩa kũmũkindĩra ta mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Nyĩrĩ, David Muthonga augĩte atĩ thutha wa maũndũ marĩa Ruto agereire nĩ monanĩtie nĩwe mwĩtĩkĩrĩku kũiyũkia matamu ma ũtongoria thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũrĩkia ikereka rĩake rĩa kerĩ mwaka-inĩ wa 2022. We are all requesting all the Kikuyus, wherever they are, to realize that Ruto has been very supportive to the President of the Republic, Uhuru Kenyatta, and we have never had any chance that they have been arguing about leadership. And so we believe that Ruto is tested and he has passed the exams. And we don't think we need to go further looking for other people to be the leaders. We just proceed with the way Uhuru has shown us. Ihinda-inĩ o rĩu, atongoria arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ kuma gatagatĩ wa bũrũri nĩ morĩtie thirikari yakĩrĩria mbara ya kũhũrana na njohi cia ibango iria itahĩte andũ aingĩ nĩguo gũthaitĩra rũrĩrĩ. Na keitu othe aitu arĩa othe morĩire njohi-inĩ tũkũhota kũmarathima na mũthuri to nangi nĩ tũkwenda kuona ithuothe mũthenya wa ũmũthĩ twahĩtũkia nĩ tũgũthiĩ mũkoro wa Nyagathanga. Mũkoro wa Nyagathanga nĩ kwa andũ maciarĩirwo. Niĩ tinie ndaugire nĩ kuo ngĩkona mũmbi marĩ. Muthonga nĩ amũrĩtwo gũkorwo agĩtongoria mũbango wa kũnyitithania ciama ciothe cia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩguo makorwo makĩaria na mũgambo ũmwe. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Wanjikũ.